mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Rũhonge rwa EPRA kuongerera mathogora ma maguta betũrũ ikiongererwo na ciringi 5 na thendi 72, dithũrũ ciringi 4 na thendi 48, namo maguta ma tawa ciringi 2 na thendi 45. Abunge kuma kaunti-inĩ ya Machakos gũtitimũrwo na rĩera rĩa kũruta maithori nĩ borithi mũgũnda-inĩ wa East African Portland Cement, kũrĩa mathikuota makĩria ma 10,000 matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Atongoria Azimio kuga bunge nĩ nyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari na gũtirĩ ũndũ no mwara kuo no ritũ tiga mendekithia ma president. Macio no matemo tukiriona riboti icio na njira njithiranu hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire hwainĩ ũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na twambĩrĩrie mohoro Matuuraini tũrĩa tũgũthagathageire. Andũ makĩria ma 10,000 arĩa nĩ mathikuota mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba iria maraikaraga kũmomorwo irũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi wa ira mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkoretwo uri na ndũgamano wa East African Portland Cement, na aikari aya maraikaraga mũgũnda-inĩ wa eka 4,200 ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ wa kambuni ĩno, na ndeto iria ithiĩte na mbere na gũkomithio nĩ atongoria a kaunti ĩno ciĩgiĩ kũmomorwo kwa nyũmba icio. Umomori wa nyũmba mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 4,200 mwena wa Mavoko, Athi River, kaunti-inĩ ya Machakos ũrambĩrĩirie waira kũrĩa aikari matanyihĩire 10,000 mararutũrũrirwo mateharĩirie. Kũringana na aikari, mũgũnda ũyũ wahũthagĩrwo nĩ kĩganda kĩa ũthondeki wa thimiti kĩa East Africa Portland, arĩa macokire kwehera na thutha ũcio gũkĩgĩa na mathikuota. I'm not mincing my words. Hii shamba ya Portland sio ya Portland. Portland walipatiwa shamba na community wa mine. After mining, the land should have reverted back to the community and the leases ended. Hapa tunaambiwa tunajengewa affordable housing. Hizo affordable housing zinajengewa kina nani? Kama wale wako na nyumba wanabomolewa manyumba, ni nani watakuja kukaa kwa hizo manyumba? Ona kũrĩ ũguo nĩ kũgĩire na nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na atongoria kaunti-inĩ ĩno arĩa macokire kũharaganio na ndogo ya kũruta maithori rĩrĩa mekwaragĩria mũingĩ. We are even aware that there has been a court case and a decision has been made, but the reality is that this land is ancestral land that belongs to the Kamba people of Kenya. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atongoria matiganĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio na njĩra ya ũnyamũ na nĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ matururĩirwo matekũmenya kũrĩa mekũrora. Ni kupatia watu notice in writing, sio kuleta mabudosa usiku. Watoto wamelala, hata wameanza demolition jana. It is a sorry state. Shule 3 zimebomolewa. Watoto wako na mitihani. El Nino ni hiyo inakuja. The El Nino is coming. What do they want us to do? Bona kule kwingine wanaenda wana wave nini? Kalonzo hamwe na gavana wa kaunti no wa Vinya Ndeti na atongoria angĩ mwena ũyũ mahoete mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwathana mĩhang'o ĩno ya umomori ĩkorwo ĩkĩrũgamio. Hao wananchi wanaumia na isiwe wanatolewa ndio matajiri ama mabwenyenye waje wajenge pale. Itakuwa ni aibu kubwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na riboti ĩyo tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ okĩrĩire thirikari nene nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa bunge ya bũrũri, akiuga kwa ihinda rĩrĩ bunge ndĩrĩ na mũgambo na no wĩra wa tũhũ ona mendekithia gũtengemanio cikaro-inĩ ici. Raila arĩtio arĩ mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa seneta wa kaunti ĩyo Enoch Wambua.
Kaunti-inĩ ya Kitui nĩ kwa mũingĩ hamwe na atongoria kĩheria Azimio mekinyirio mũthĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa Senator Enoch Wambua. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, arĩa amwe a arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Na ona kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩkĩonanagia gũkinyanĩrio kwa ũiguano maũndũ-inĩ matiganĩte. Raila Odinga nĩoire mweke ũyũ kũruta thirikari mahĩtia, ũmwe wa marĩa mamũrarakĩte thirikari nene gũkorwo igithoga mĩhang'o bunge-inĩ ya bũrũri. It was state capture of the legislature inaendelea katika taifa letu siku wakati huu. Imehasiwa Emily kisetoka Ikulu ati hii petition namna hii inaletwa tu hapa kwa bunge kupiga stamp, inapita bila kupingwa, alafu wanapiga ai. Hiyo ndio kazi yao tu. Nakuja na maoni mzuri, yeye amengoja tu anaambia speaker put the question. Tunataka kupiga kura twende nyumbani. Kwa sababu amepokea simu tayari kutoka wapi? State House. Anaambiwa hii hata wakilia nyinyi mpitishe. President nĩerĩga gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa wendia wa kambuni cia thirikari na ciũria ikĩyumĩria cia kana bunge ya bũrũri nĩtunyĩtwo ũhoti wa kũnyabara wendia wa kambuni ici. Odinga agĩkũmithia kũhĩtũkio kwa watho ũyũ ũrĩa kũringana nake nĩ itua rĩa kũhinyĩrĩria bũrũri. Wanauza bila mtu yeyote kwenda kukagua iliuziwa namna gani. Wao wenyewe ndio wameweka makampuni nje huko kuchukua hizo makampuni. Na bunge hawezi kuuliza. Na bunge wenyewe ndio wameenda wakapitisha hiyo sheria. Hiyo sheria sasa bunge wamejiondoa. Sasa wanakula mshahara kwa sababu gani? Ihinda-inĩ o rĩu atongoria a Azimio no mamenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa kũmomora nyũmba cia mathikota a Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, arĩa marerĩkana nyũmba ciao ciĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya East Africa Portland Cement. Atongoria aya makiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kũnyarira mũingĩ. Instead of bringing down the prices of fuel, the prices of food, na gharama ya maisha, they are bringing down houses. Kile kidogo inabaki tunajengea watoto mahali ya kulala, and you talk about affordable housing. Affordable housing ile kidogo mwananchi amejenga yake, hata hiyo unang'oa na unajiita hasla. Hapana. Kwenda wapewe mahali ya kukaa, manyumba ijengwe kule sawa sawa, ndio watolewe. Lakini binadamu hawezi kutoa kama mnyama pale ambaye anaishi na watoto yake. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Famĩlĩ imwe mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ĩkaire thirikari ĩtigĩrĩre ũthuthuria kinyi-inĩ wa tabanio nĩguo gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Godoma kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũrutwo ũyũ akuire thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba ya toro thukuru-inĩ ũyũ mũthia-inĩ kana mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Aciari na andũ a nyũmba makĩũria ciũria nyingĩ hatarĩ na anja rĩu, na thutha wa rũgamĩrĩri wa thukuru na anene a gĩthomo kwaga gũtarĩria na kinyi ndeto ĩno ĩgiĩ mũtino ũyũ ta ũrĩa Ndegwa Gathũngũ aratũmenyithia. Mwaki ũyũ ũrerĩkana kũhobanĩria imwe ya nyũmba cia toro thukuru-inĩ wa Imwana wa Godoma mathaa-inĩ ma rũcinĩ rĩrĩa arutwo marĩkĩtie kũingĩra mathomo-inĩ ma rũcinĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ ũrĩa mwaki ũyũ wacinire Fadhili Hassan na gũtiga indo cia mamirioni ma mbeca irĩ mũhu hatarĩ igeria o rĩothe rĩa kũhonokania. Nilipigiwa simu na class teacher wake akiniuliza kama mtoto amefika nyumbani. Hapo nilishtuka, nikamuuliza kwa nini mwalimu anipigia simu, kuna nini? Ndio akaniambia kumetokea moto, watoto wengine wamekimbia. Sasa ndo tuauliza kama mtoto wako amefika nyumbani. Aciari a Fadhili Hassan matigĩtwo na ciũria hatarĩ anja o yothe. Kiũria kĩnene arĩ nĩkĩ no mwana wao warĩ nyũmba-inĩ ĩno mwaki ũyũ ũgĩtumũka na mĩrango ya nyũmba ĩno yarĩ mĩhinge na nja. Ikiwa yalibakia peke yake lazima si alishauti akapiga kelele. Hawa ambao walikuwa wako karibu ama watakusema hawakusikia hizo kelele. Hata kama mtoto wangu usingizi ulimlemea, kuna yule mwenye kutembea katika domu akihakikisha watu wote wametoka. Saa 2 wamepata ripoti mtoto shafariki, lakini saa 3:30 bado anauliza mzazi kwa mtoto wako ashafika, tafika vipi na mtoto ni maiti pale. Angalia ile dom vile ilivyochomeka, yule mtoto ama yule kijana alikuwa hana nafasi yoyote kwa sababu madirisha yote ni ya grill, si grill but wire mesh,
na yako na zile chuma, alafu kuna wire mesh, then mlango nao umefungwa kwa nje na ni mlango wa chuma. Na igeria rito rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ rĩraringire ihiga thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ na mũnene wa gĩthomo sub-county ya Ganze kũrega kwaranĩria na ithuĩ na oho kũrega gũtuonia nyũmba ya toro ĩrĩa mũrutwo ũyũ ahĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena wa gĩcũa-inĩ Luke Chibet kwĩtũkĩra njĩra ya thimũ nĩekĩrĩte mũkonde thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda thutha wa mũtino ũcio na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Ongea na regional akanambia kwamba nikutafute tena wewe. Regional naye mimi nipate instructions. Let me get instructions from them. The suspected cook, because I saw a list of suspects. Yeah. That could have harmed the school, then they will be investigated. We don't want to say at this time, but I want to say that it's unfortunate that we lost one of our students because of such a kind of indiscipline. Sasa tungetaka serikali ichukue hatua, elewe ni kitu gani kilichofanyika kwa yeye peke yake, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja alipata hata jeraha, pia hakuna, ni yeye peke yake tu. Rĩu family ya Fadhili Hassan igithiaga na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ cia ũrĩa mwana wao ahofanĩirio nĩ mwaki nyũmba-inĩ ya toro. Rĩu aciari a Fadhili nĩ mahoete thirikari ĩtabanie ũthuthuria kinyi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩka ũrĩa ĩbatiĩ nĩ gwĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũthuthuria nĩ wakinyanĩra na nĩ watabanio na njĩra ĩna kũheana ũtheri wa nĩkĩ gĩathire na mbere na nĩguo famĩlĩ ĩyo ĩkĩone kĩhoto kĩao. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ tũgathagia mũtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Kameme kayo kamwigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina Town tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo cia kucina giko cihoro na thafuni wa ushindi uruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu. Ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina Town. Ushindi iko tops. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho. Rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa Rũkaiga ranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩko gĩtigarĩte nĩguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria tukiingira thiini wa gicunji gia keri kia mohoro Matuuraini tugithie na mbere na gukumenyithia uria bururi uhana. Ruhonge rwa kuramata wendia wa maguta rwa EPRA ni rwanereire thogora mweru wa maguta kuria lita ya maguta ma petro yabatirite na ciringi 5 na thendi 72, lita ya dithro ikiambatira na ciringi 4 na thendi 48, na maguta ma tawa makiambatira na ciringi 2 na thendi 45, toria ngina wa Waduru aratumenyithia. Akenya no meguthie na mbere kugumirwo ni ihinda irito, thogora mweru wa maguta ugitanywo gutambia garama kuri indo ingi iria ni cia mahuthiro ma o muthenya. Ari rita ria mbere mweri muhituku, thogora wa maguta wabatirire kinyagia makiria ma ciringi 200, rita ya petro ikiendio ciringi 211.64, rita ya dithoro ikiendio ciringi 201, na rita ya maguta ma tawa ikiendio ciringi 202.13. Thiini wa thogora mweru uria waniriirwo ni ruhonge rwa kuramata wendia wa maguta umuthi, rita ya petro yabatirite na ciringi 5.72, rita ya dithoro ikiambatira na ciringi 4.48, na rita ya maguta ma tawa ikiambatira na ciringi 2.45. On our computation, the pump prices were set to rise for super from 211 shillings and 64 cents to 220 shillings and 43 cents. This is an increase of 8.79 shillings for super PMS. For diesel, from 200 shillings and 99 cents to 217 shillings and 11 cents. Riu thogora mweru wa maguta inywero-ini kwambiriria thaa thita cia utuku wa umuthi ni ciringi 217.36 hari rita ya petro, ciringi 205.48 hari rita ya dithoro, na ciringi 204.58 hari rita ya maguta ma tawa. Kindu kia mbere nginya ona ndereba maguta maranyo kuma guthi gukuri maguta arakunda gwakinya gwakora ndena kindu arona ndereba ari ngona thiringi 150 wake no kuri we hasora wa gukundi ndarabota kuthukuma na bikibiki yake tondu na ndarabota gwikira maguta. Hindi ya gikaro na andiki a mohoro, Minister wa mahinya David Chirchir atariria ati thirikari kuhitukira igoti riria riunganagio kuma kuri indo ngurani iria ithondekagwo kuhitukira maguta ni ihotete guthairira a Kenya kuona thogora wa umuthi ungiuma iguru makiria. We'll put in a stabilization from PDL, the stabilization fund, some 1.77 billion to support diesel predominantly because that is the economic driver. Diesel runs our matatu industry, diesel runs our tractors, diesel runs the industry. Consult as a regulator our parent ministry. We also consulted the National Treasury, and this is a conversation, as Waziri has said, I believe we did get cabinet guidance yesterday on the same. Ona kuhanora ugwo, Chirchir akiruta mukana kuri a Kenya ati thogora wa maguta waya kuongerereka makiria ya o matuko meguka. Kama tutasimama imara sisi sote tuungane kama wanazimio, hii serikali itaangamiza wananchi. Wangapi tumekubali? Thogora uyu utanyitwo gucenjia mathogora ma indo ngurani cia mahuthiro ma micii a Kenya aria twaranirie nao magithie na mbere gukaya kumana na garama ya iguru ya muturire. Marore bururi wothe ati ni mararira under condition ya kuga atiriri to maguta nginya ngaruguna mathira mothe ako ni sukari ucio uthondeketwo na maguta uguo ni uhutĩtie na njĩra nene na ni maguta magĩa goro no guo indo icio na cikũgĩa. Ruhonge rwa EPRA ruthurimaga thogora wa maguta tariki 14 o mweri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduru. Kuri na guoya kaunti-ini ya Kiambu, kuri na guoya kaunti ya Kiambu yakurwo ni kigina gia ciringi bilioni 1.6 kuma kuri bengi ya thi iria iheanagwo ni bengi ino kugacirithio thii wa na mbere Matuuraini kuhetukira mithubari thutha wa thirikari ya gavana Kimani wa Matangi gucererwo kuhe wira arugamiriria mithubari itiganite. Kuringana na marua maria mandikitwo ni mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge ya bururi Kimani wa Icung'wa uria noe mubunge wa Gikuyu
nĩ atĩ mbeca iria kaunti ya Kiambu ĩrĩgĩrĩirwo gũte nĩ cia budget ya mwaka wa 2023 na 2024. Aikari a Kiambu rĩu marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũrwo nĩ ciringi birioni 1.6 kumana na gũcererwo kwa gavana Kimani wa Matangi kwa mũrarũgamĩrĩria mĩthubarĩ 12. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kwandĩkĩra wa Matangi marũa agĩteta nĩ gwĩkururia harĩ kũgathĩka atongoria matiganĩte mĩthubarĩ-inĩ. Marũa-inĩ marĩa Icũng'ũ andĩkĩire wa Matangi aratetia kĩrĩa augĩte nĩ mũingĩ wa Kiambu kũrwo nĩ tabarĩra irĩ na ũguni mũnene rungu rwa bengi nene ya thĩ, akĩũria gavana wa Matangi gũtacũkia makinya ma narua nĩguo gũtigĩrĩra Kiambu ndĩnorwo nĩ mbeca cia tabarĩra itiganĩte rĩngĩ. Oho marũa-inĩ maya Icũng'ũ nĩ atetete nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩa mirioni 326 cia mũthubarĩ wa Kikuyu iria irorete kũmora, mbeca iria irabangirwo gwaka barabara cia matũra, hamwe nacio arĩ barabara ya Kid Famako ĩrĩa ya kuma Kamangu gũthiĩ Renguti, o ũndũ ũmwe na kũrĩkĩrĩrio gwa barabara ya Ondire Hiũhu. Maya mokĩte rĩrĩ mũrutĩre wa wĩra wa Matangi ũkoretwo ũkĩrutwo mahĩtia nĩ atongoria athure kaunti-inĩ ĩno, makĩmũcukĩra kwa ũkurani atongoria gĩtabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere wa Kiambu na gũtera mĩeke ta ĩno ya mwanya thĩ. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma, lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali, sababu mwishowe hawa wananchi, Mheshimiwa Rais, ni wewe watakuja kuuliza wakati wa kura kama umejenga nyumba Kiambu ama hujajenga. Tuweke kameshamanio gavana tutongoretie to put our house in order. Maoto maito magere. Vijana wanataka manyumba ya affordable housing, wanataka kujenga, na kama nilikuwa MCA mashamba haikuibiwa, nikakuwa waziri mashamba haikuibiwa, nikiwa senator kuna mtu ataguza. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Nashukuru vile sasa umepeana nguvu. Watu wetu county commissioner na regional commissioner tushikane hivi. Tumalize mambo ya wizi na kazi sisi tutakupeleka mbele. Tuamada itu. Atongoria matiganĩte makoretwo magĩtetia mwathanĩro wa gavana wa Matangi, makĩria magĩteta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcokio gwa kĩgĩna kĩa mabirioni ma mbeca thirikari-inĩ nene, mbeca iria maugĩte irarĩ na ũguni mũnene wa gũkũra matũra maingĩ ũkombo-inĩ wa barabara njũru, wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ hamwe na kũgacĩrithia tabarĩra ingĩ. Twĩna maithori maingĩ mũno ithuĩ ta leaders a Kiambu County nĩ kuona mbeca igĩcokio treasury, andũ aitũ mena thĩna, andũ aitũ makĩrwara nĩ ũndũ nĩ makĩire county, nĩ marutĩire county government ya Kiambu wĩra, mbeca icio igacokio matarĩhĩtwo pending bills. Ĩndĩ thirikari ya Wamatangi nĩ ĩreganĩte na kũra kwa mbeca cia kũgacĩrithia ũkũria wa mĩthubarĩ. Wamatangi akiuga nĩ arĩkĩtie gũtangathithia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ngathĩti-inĩ, akiuga arĩa megũthukĩrwo mĩeke ĩno nĩ mekũgererwo kabirũ mbunge-inĩ ya Kiambu nĩguo kũihũria mathenya macio na gũtwarithia ũtongoria wa mĩthubarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Ũcenjia wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Murang'a kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera wa mĩmera ĩngĩ ya irio na biacara, kuona makoretwo magĩtara hathara ũrĩmi-inĩ wa macani, amwe rĩu makĩgetha kĩguũ kĩa mbura nĩguo gũtwarithia na mbere ũrĩmi ũcio na rĩrĩa kwara riũa nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco na kũhonia bamĩrĩ ciao. Morũrũ ma mogarũrũku ma rĩera ng'ongo-inĩ iria ikũragio macani macũngĩrĩirie arĩmi a macani gũtigwo magĩtara hathara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũhũgũkĩra ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ ya kwendia na ya kũrĩa ĩrĩa makoretwo magĩkũria na njĩra cia kĩmerera matekũhũthĩra bataraitha na kana ndawa cia kũhuhĩra. Mwena wa Kangarĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, tũcerete mũciĩ-inĩ gwa Simon Maina wa Ndirangũ, kũrĩa tũratũngwo nĩ mĩmera ya mboga, matunda na ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkũrĩtio na njĩra ya kĩmerera, haha agĩtũtarĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wake. Ũrĩmi mĩaka 3 ũtekũhũthĩra bataraitha, ũkĩhũthagĩra thumu wa mahiũ wa compost, maũndũ macio mothe ũhetwo minimum mĩaka 3,
wajie gukorwo ukanvatite tiri waku ina we urutite mwena ule wa chemical urehe mwena wa organic kumanagia urimi uyu ugacirite thutha wa gukorwo makiamukira mathomo kuma kuri gikundi kia Organic Agriculture Center of Kenya kiria kiambiriirie kumathomithia njira mwanya mwanya cia urimi wa kimerera niguo kunina ururu tiri-ini na tukiingirira uhoro wa kumonia kwihandira irio ona nigetha makorwo na ugima mwega wa mwiri na kunyihia garama ya urimi. Thutha ucio nitucokete tukaingirira uhoro wa kumonia uria makuingihia magetha mao ma macani o makinyihagia garama ya urimi. Na kuo mwena wa ndunyu ya Chege gicigo-ini kia ubunge gia Gatango guku Murang'a turacera mugunda-ini kwa John Njuguna kuria turakora thondekete silage nini ya mai iria gethagira kiguo kia mbura na riria kwaraga kuria mimera ya kuria na ya biacara kurumirira githomo kiria mamukirite kuma kuri gikundi gia SACDEP. Ni matuthomithitie kinya uhoro wa ku harvest mai tukona mai mayari to migunda itu ni ndoko rigiria kwara riwa ndigiaga irio no marime mimera tofauti handu hanini na mahote ku maximize migunda yao. Urimi uyu wa kimerera wa mimera ingi uri na umithio munene kuri o amu kuhitukira mbeca iria monjorithia mimera iyo ni mahotaga kuhingia mabataro mao na kubacirira maria maturigicĩirie kuma kuriira tiri guthondeka tiri kuriira mazingira guthondeka kugitira wanyama aria twinao ng'ombe mburi nguku iria iratuhe thumu uhoro wa kurora tutambi turia twi tiri-ini microorganism iria cie tiri-ini uhoro wa mulching ni ro ukaba tiri ndugakorwo ni urate mai muno. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairima wa Muthoi. Nĩ ngatho mũno Wairima wa Muthoi ũgĩtũnengereria icio ciĩgiĩ ũrĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na riboti ĩyo nĩ yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gwĩkĩra gaturumo tweterere mũtambũrũko wa mohoro na ciehanda thaa 3 cia ũtukũ nĩ tũgũgĩcemania nĩguo tũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra koguo tũgagĩkũria na gĩtĩo kĩnene ndũgathengie mũtambo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na nyambura wa Mucharĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko tũcemania ona ciehanda thaa 3.